Makiria miaka 5 thutha wa mihango ya ukui wa reri ya SGR kurugurio kuma Mombatha nginyagia Naivasha, ruhonge rwa reri ni ruremereirwo ni kuriha kĩgĩna kĩa waki wa reri ĩno kũrĩ bengi ya China. Ndeto ĩno ihithuritio ni minista wa ukui Kipchumba Murkomen uria uma mbere ya kamiti ya mbunge igii ukui na waki wa manyũmba, akiuga thirĩ rũtarĩhĩtwo gũkinyĩria mũthia wa mweri wa kerĩ nĩ makiria ma mbirioni 158. We have to think about getting a private investor to move the SGR beyond Naivasha. And even for commuter purposes, we have been thinking we wish it had ended in Naivasha town. Nĩkwaga kũrĩha thirĩ ũyũ Murkomen oigĩte nĩ ũthiĩte na mbere na kwongerereka nĩ ũndũ wa gũciara marihi ma njoherera ma muigana wa ciringi mbirioni 58, mbeca iria ciagĩrĩirwo kũrĩhwo bengi ya China ya Exim. One of the major projects we're dealing with is rehabilitation and upgrade of meter gauge railway, modernization of MGR workshops, and establishment of MGR transshipment facilities in Malaba, Voi, and Konza. Kenya yagĩrĩirwo nĩ kũrĩha muigana wa makiria ma ciringi mbirioni 700 ma kũrũgamĩrĩra waki wa reri kuma Mombatha nginyagia Naivasha hamwe na marihi ma njoherera thĩinĩ wa mĩaka 13. We are happy to note that Uganda is working on its SGR from the border of Malaba to Kampala. Tiga mathirĩ ma SGR, Murkomen nĩ erĩte kamiti ĩno ministry yake ĩna mathirĩ ma muigana wa ciringi mbirioni 900 na wagi wa mbeca ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũcaithia ene kandarathi. We inherited a huge pending bill, but committed roads are in total of 910 billion, which is 90 billion shy of a trillion. Meaning that instead of being a minister of constructing roads, I'm a minister of pending bills. Agĩtarĩria ciĩgiĩ mũtaratara wa kũnina mũthĩanĩrĩro wa ngari gũkũ Nairobi makiria barabara-inĩ ya Thika Super Highway, Murkomen oigĩte Akenya megũthiĩ na mbere na kũgiginyana amu waki wa BRT nĩ ũrũgamĩte thutha wa mwene kandarathi kwa kũrĩhwo muigana wa ciringi mbirioni 3. The reason why we haven't completed the pilot project, which is that what you see in Thika Road, is because there is a funding gap of about 3 billion, which has not been dispensed for the last 3 years. Studies that exist clearly show that the people who own cars in this city are less than 13%. 87% of our people are using matatus or walking, and public transport system will be a system of the people. Tabarĩra ya BRT yagĩrĩirwo kũguna aikari a Ruiru, Githurai, Kasarani, Nairobi nginyagia thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta. It is a rapid service that will benefit from economies of scale and will be able to charge lower fares. And in all transport hubs like the one we are doing in Kasarani, sekta-inĩ ya ukui wa ndege, minista hinyĩrĩirie kambuni ya KQD kũhũrwo njeki rĩngĩ rĩu magĩcũrania kũmĩendia kuona ĩna thirĩ wa makiria ma ciringi mbirioni 204. The investment they did in Project Mawingu about 2012 was there about generated a huge debt for Kenyaways, and this debt is holding down the company from flying higher. Nĩkĩoneki gĩa kũnina mũthĩanĩrĩro wa ngari barabara-inĩ ĩno ya Thika Super Highway, no mathirĩ na mathĩna mangĩ thĩinĩ wa kandarathi maronekana gũgĩtebebia. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.